Rĩu daddy, ona tondũ tũraria gũtiũkĩte wega, yani gũtiikaire wega. Nĩ kũ ũtaikaire wega? Tũraigua mũndũ wĩtwo mũndũ mũtongu thĩinĩ wa thĩ, Bill Gates, mena mũtumia wake Belinda, nĩ gũtigana rĩu maratigana, daddy. Oĩ, anga ndaiguĩte kaũndũ kau we. Aya, nĩ kĩũndũ gĩa thĩ yothe ũreta kaũndũ, daddy. Nĩguo ĩ, no na niĩ ndiũĩ gũgũthiĩ atĩa. Koguo yani kinya andũ mena mbia icio ciothe no matiganaga? Mbia takĩrĩ cio maũndũ mothe. Tiga kwaria ũru atĩ tondũ mena mbia kũngũkĩra. Ona ti ũguo ĩ, ndoiga atĩ mbia ticio thayũ na ticio maũndũ mothe. Rĩu tarĩ we no ũkorwo ũkĩmenya mbia icio ciao cigũthiĩ kũ? Ikĩrĩ bengi kaigũgĩthiĩ kũ to kũrĩa megũthiĩ na mbere na gũcirĩa. Nĩ megũcigayana? Ndiũĩ no ngũrĩirie. Ndirabatara kũũrĩrio, ti ũhoro ũcio ndĩrenda atĩ mũno, ti ũhoro wa mbeca icio, no kũũria. No athũngũ njigua atĩ matihana ta ithuĩ gũkũ, atĩ tarĩu matiganĩte ũguo no megũthiĩ na mbere na gũikarania nyũmba ĩmwe, no egũthiĩ na mbere na kũrugĩra mũthuri wake ũcio Melinda. Ĩ, niĩ ndiũĩ. Ndaigua atĩ matirĩ thĩna ona madivũcĩte, megũthiĩ na mbere na gũikarania hamwe ta mũthuri na mũtumia. We nĩ wakwĩrire ũguo? Ũcio nĩ mũhaĩ. Nĩguo ndakwĩra kĩũndũ kĩu nĩ kũigua ndaiguĩte. Nau. Rĩu ndingĩririka no wagwetete. Kwanja nĩ ũrakwĩrire atĩ nĩ madivosi acio? Nĩ ũhoro wĩ thĩ yothe, nĩ ndayagwo nĩ kahĩĩ kangĩ. O nĩ wĩtĩkĩtie ihĩĩ mũno. No ndũĩ nĩguo kũrĩ. Eh? Rĩu megũtinana indo na gatagatĩ. Gũtinana kĩ? Oko nĩ ngari ciao, manyũmba, mĩgũnda. Acio matikoragwo na indo atĩ ta mĩgũnda na kĩ. O marĩmaga kũ? Ti ũguo, acio rĩ mendete ũhoro wa manyũmba na kĩ na gwĩka maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Nĩguo ndĩga mekũgayana manyũmba nginya ciana na mbia na gatagatĩ. Eh, ciũria icio ciaku cicengia mũno ũmũthĩ. Ũkwamba ũthiĩ ũhũrwo nĩ kaheho. Nĩ karahũra ona ndĩrĩ wa daddy. Nĩguo ndakwĩra gũthiĩ ũceracere ũthakathake na hau ũcoke rĩu ũke. Nĩ ngũthakĩte rĩa kũigana na ndĩ mũnogu mũno. Ah, sawa, kĩmenye ũrĩa ũgwĩka.